agocwo. Rekei tũhoe nĩguo twambĩrĩrie service. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio awa mũthingu nĩ ũtukũ wa nduma na gũtwarahũra rũcinĩ. Thengio nĩ gũtũgitĩra wiki ĩyo yothe ĩrathirire. Ona nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tuoka kũigua mũgambo waku ũgĩtwarĩria, ũgĩtũkania Mwathani, ona ũgĩtũruta. Na nĩkĩo nĩ tũkwenda kũhera mehia mothe marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte awa mũthingu, marĩa mangĩgiria baba wa matu-inĩ ũtũcerere, marĩa mangĩgiria ũtũrathime, marĩa mangĩgiria baba ũcemanie na mabatara maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩiga tha-inĩ ciaku Mwathani, na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte atĩ tũtikanatĩre kũgomana kaingĩ Mwathani, na nĩkĩo twĩ haha baba tũkĩenda kũigua mũgambo waku. Kĩambanĩrĩrie na ithuĩ, ũtwarane na ithuĩ, nake Roho waku mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesũ. Amen. Nĩ tũkwanjĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 131 iria ngũrũ 105, tũtongorio nĩ kwaya. 131 105. Na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete. Nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa twathĩte. Jehova, ndũkandũithie ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wĩ igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya
Maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciaũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie mathanu maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ tondũ wake ĩtĩkĩra atĩ gũtũma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo. Amen. Na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirirwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake theru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Andũ ha kũina Benite nĩ tũkũina rwĩmbo ici njerũ nĩ 133, rũkũrũ nĩ 106, tũtongorio nĩ kwaya.
tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria. Ithomo ritũ rĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo. Mathayo nĩ 6, twambĩrĩrie hau kamũhari ka 25. Mathayo 6 twambĩrĩrie 25 to 34. Namba cia magũrũ-inĩ 1111. Kei tũthome. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu, ona kĩrĩa mũrĩrĩaga, kana ona kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga, kana ikagetha, kana igaita makũmbĩ, na ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ cio? Na inyuĩ-rĩ, nũ wanyu ũngĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra, kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtio hanini, akorwo Ngai nĩ agemagia ũguo nyeki ya gĩthaka, ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, ithe ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Tondũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ, kana tũkũnyua kĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩ? Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩmũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩmũrĩkĩragĩrĩrio. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya nĩ ũiganwo nĩ ũũru waguo mwene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega wa hanini gũtũthomera wega, na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe kwaya itũ magoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa menaruo. Oh
wega kwaya nĩ kũgoca Ngai na mĩgambo mĩega. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe tũkiumbũra maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa ĩtano wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu, Ngai mwene hinya wothe twagũthaitha ũrore na tha andũ aku, nĩgetha mathagwo nĩwe nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene, na mĩĩrĩ yao ikaragio wega nĩwe, onamo maroho mao maikaragio wega oro ũguo hingo ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega, atũhe thayũ. Rekei tũhoe tũrĩ ithuothe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũiguĩre ithuĩ twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũhoe tũ ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere ya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩrĩ narĩo nĩrĩo ihoya rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hinga ciothe, we wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Twagũthaithĩra bicobu aitũ, ona andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo,
ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩirie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩĩo. Tũkũrĩkia na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai tuhoe tũrĩ ithuothe, Ngai mwene hinya wothe, wee ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe. Ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, na ũtũme matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tukona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Gũcũkũra kwa rũcinĩ gwathirĩra hau. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũ-invite gĩkundi kĩa Praise and Worship moke magoce Ngai, macoke magĩtũtware hau hangĩ. Ametenda mema, onei nĩ wendo tari atĩa Ngai witũ atwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani, ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona marundurundu nĩgetha njone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ni araika makaramĩra ini na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathagane mũhiki na tũrũme arĩ mbere yao, ni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ni mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakeka ta njata, tũkĩona arĩa watũkuĩrĩire, ni ihutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ingĩkuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ni mũndũ akarĩhwo wĩra wake, ũrĩa wothe atũire arutaga, ni amwe magakenga ta njata, tũkĩona arĩa watũkuĩrĩire, ĩtikaraga njũthĩrĩrie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmũ mamĩcothereirie makiuma thĩna tarimũ, ĩndĩthiaga thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ĩkahoyaga hoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ĩgakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ arora tũmũone keni ĩna gĩkeno, gĩkeno ndĩ thĩinĩ wa roho, okĩra ithe ithe nĩndacokia ngatho, nĩ kũguũrĩria njĩra, ĩndĩthiaga thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ĩgakenaga hoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ihinda rĩrĩ nĩgũcotheria njamba ciothe, ciothe iria cia Mwathani, ikĩroa na mathĩta ĩna kĩroho
wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania twagutia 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 wa magegania twagutia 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 wa magegania Ambarario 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 wa magegania ambarario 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 wa magegania onana onana Onene wa magegania onana onana Onene wa magegania Otogerio otogerio Otogeria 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 wa magegania Newagĩrĩire Mwathani newagĩrĩire Mwathani newagĩrĩire Mwathani newagĩrĩire Mwathani twakwambararia Mwathani twakwambararia Mwathani kumona goci neshaku kumona goci neshaku kumona goci neshaku kumona goci neshaku gotire gayo ke sabe gotire gayo ke sabe gotire gayo ke sabe gotire gayo ke sabe Wemwehokeku Mwathani wemwehokeku Mwathani wemwehokeku Mwathani wemwehokeku Mwathani twakwenyiheria Mwathani twakwenyiheria Mwathani twakwenyiheria Mwathani twakwenyiheria Nĩ ihinda rĩega, ihinda rĩrĩ Mwathani atũrehire thĩinĩ wa nyũmba yake
witikire kuoya ndagika ithano tu wire Ngai ni wega ni tondu wa ihinda riria gukinyiriirie ucokie ngatho ni tondu wa ihinda riri Jehova tuheire muthenya wa umuthi niguo tuke thiini wa giikaro giki gitanitio na ritwa riake tumwire ni agiriire ni tondu kwina ingi mangiendire gukorwo ho na matiriho tucokie ngatho ni tondu wa nyumba yake thiini wa kanitha wake twire mwathani ni agiriire ni tondu ni tukuona manene maria Jehova Ngai atuvangiire muthenya wa umuthi tuthie na mbere na kuhoya ni tondu wa micii itu na bururi witu Ngai etikire gwika maundu manene ni tondu ni Ngai thie na mbere na kuhoya Ngai na niguo Ngai etikire gutuhuthira rucini ruru rwa umuthi Jehova Ngai ithe wa mwathani witu Jesu Kristo rucini rwega rwa umuthi ni tuoka maguru-ini maku Ngai tugigucokeria ngatho tukiambararia ritwa riaku kumenya wi Ngai munene na wi Ngai mutugi ni tondu niwe utukinyiriirie rucini ruru rwa umuthi niguo tuke thiini wa nyumba yaku ino itanitio na ritwa riaku tuke tukugoce tugucokeria ngatho twambararia ritwa riaku mwathani tukiugaga guthera niwe Ngai tukimenyaga gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani ni tondu iguru na thi gutire na ritwa ringi rikirite riu riaku nikio rucini rwa umuthi tunyitaniire na akerubi na akerubi mwathani na thuri aria 28 aria maturaga makuinamagirira makiugaga guthera niwe na nikio Jehova Ngai tukite ona ithuĩ tukwire wi mutheru ni tondu wi mutheru Ngai nikio tukite Jehova tugutihie na tukuinamirire Ngai ni tondu wega wa wagiriru na utugi waku ni twagutia na twagucokeria ngatho kuona Ngai ni uikaranitie na ithuĩ kuma muthenya wa kiumia Ngai uria twari thiini wa giikaro giki Jehova na tugiguthaitha Ngai witikire gukorwo uri hamwe na ithuĩ tugiguthaitha Ngai utwarane na ithuĩ muthamaki mwega na Jehova Ngai ni turagucokeria ngatho ni tondu ni wikite uguo mwathani waturehe muthenya wa umuthi mwathani thiini wa giikaro giki Ngai niguo tuke tugucokerie ngatho amukira ngumo na ugoci na gitio ni tondu ciothe ni ciaku mwathani ciamukire Jehova Ngai ni tondu ciothe ni ciaku Jehova Ngai thengio mwathani thengio Ngai ni tondu wi mutugi na wi muiguatha ni turagucokeria ngatho muno muthamaki mwega ni tondu ni turona twaranite na ithuĩ muthamaki ni turona twikire maundu ma utugi na matha mwathani kumenya Jehova Ngai we niwe watwirire ati mwaka uyu muthamaki mwega ati ni mwaka wa uhotani mwathani na Jehova Ngai ni tuwigwateire na tukamenya Ngai ati uhotani uria umanaga na kuri we Jehova ati ni ugutuika wa gutuhotanira mwathani ningi uraturirikania ati mwathani warikia gutuhotanira mwathani ati ni ugucoka gututuma muthamaki mwega niguo tuhote guthie na mbere na kuruta wira waku mwathani twagucokeria ngatho mwathani niguo tuhe hinya mwathani tuhote kwituma wira-ini waku mwathani tuhote gwituma mawira-ini maitu Jehova Ngai na niguo maundu-ini mothe maria turikaga mwathani wega waku tuikage wa gutuigana ni twaguthaitha thengio Ngai ni tondu wi mwihokeku na wi muiguatha mwathani ni turagucokeria ngatho thengio ni tondu wa othe mari nyumba-ini no mwathani aria urehire mwathani aria mokite niguo magucokerie ngatho kwina angi mena mabataro matiganite Jehova Ngai tukamaniana moko-ini maku Ngai nigetha witikire kuona ngoro ciao mwathani witikire guthuthuria ngoro ciao Jehova Ngai niguo witikire kumahingiria mabataro ma ngoro ciao Jehova Ngai kwina angi mokire thiini wa giikaro giki makubataire muno mwathani monekere ni tondu uri Ngai kwina angi mokire Jehova Ngai ona matekuigua wega mwathani tukamaniana moko-ini maku Jehova Ngai nigetha utuike wa kumahonia mwathani na tondu ni mokire thiini wa giikaro giki mwathani niguo moke matuike kuhonio niwe mwathani kituike wa kuhonia miri yao muthamaki mwega ona aria mahautitio ngoro Jehova Ngai utuike wa kuhutia ngoro ciao na gucihe hinya ni twaguthaitha thengio Jehova Ngai ni twagutia na twagucokeria ngatho ni turenda kuneana kanitha waku mutheru moko-ini maku Ngai uria Jehova wegurire na thakame yaku mwathani thengio Jehova Ngai ni tondu niwe watwirire twoka thiini wa giikaro giki Jehova
nĩ tũrĩonaga maũndũ manene na maũtugi Jehova. Rĩu tũkenda kũneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega, nĩ tondũ kũrĩa guothe ũrahoywo na mana roho Jehova Ngai nĩ wonekaga. Nĩ tuĩke wa kũrathima kũrĩa guothe ũretwo Jehova Ngai, na kũrĩa guothe ũretwo na roho waku Mwathani, ũtuĩke wa kwĩonania wa mũthingu. Tũkĩneanaga ona kanitha ũyũ wa St. Mark's Mũkũi moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ũyũ watwĩtire mũthamaki mwega nĩguo tũke tũkũmathagie kuo Mwathani. Nĩ tũretia roho waku mũtheru ũrĩa ũthiĩte na mbere kuonekana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova. Thiĩ na mbere na gũtũnyita moko mũthamaki mwega, nĩguo wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa tũrĩ nake Jehova. Tũkaneana area Den Grace moko-inĩ maku Jehova Ngai. Thiĩ na mbere na kũmũnyita na guoko gwaku Ngai, nĩ tondũ we nĩwe wonire nĩwe wagĩrĩire gũkorwo arĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Kĩmũnyite na guoko gwaku mũthamaki mwega, ũtuĩke wa kũmũtungatĩra na kũmwĩka wega Mwathani. Na mabataro make mothe tũkamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa agwĩta na rĩrĩa aturia maru nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, ũgatuĩka wa kũmũigua nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ tondũ wa bamĩrĩ yake. Thiĩ na mbere na kũmeka wega arĩa mekũraihu na gũkuhĩ Mwathani. Ũtuĩke wa kũmanyita guoko Jehova Ngai, na ũtuĩke wa kũmahotanĩra nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ ona wa evangelist witũ Mwathani, ona keririkana bamĩrĩ yake mũthamaki mwega, ũmatungatĩre na ũmeke wega Mwathani. Ona ũtungata-inĩ wao Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmahe hinya waku nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Thengio Ngai nĩ tondũ warĩ leaders aitũ Mwathani, maririkane na ũmeke wega na bamĩrĩ ciao Jehova. Ũtuĩke wa kũmaririkana nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa thuria kanitha Mwathani, arĩa mũthamaki mwega ũhete wĩra mũnene na mũritũ Jehova wa gũtwarithia wĩra waku na mbere Mwathani. Tũkamaneana moko-inĩ maku Jehova Ngai nĩgetha ũtuĩke wa kũmeka wega Mwathani, na ũtuĩke wa kũmaheaga hinya Mwathani, nĩguo rĩrĩa maikara thĩ na kwaria ũhoro wa wĩra waku Mwathani, wĩra waku ndũgatuĩke wa ũkombo kũrĩ o Mwathani, no ũtuĩke wa kũmanyita na guoko gwaku Mwathani, na ũtwarithanie hamwe nao Jehova, na ũtuĩke wa kũmatungatĩra nĩ tondũ ũrĩ mwega. Gĩtuĩke wega na ũtũrathime ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere Jehova Ngai. Nĩ tũreneana moko-inĩ maku Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ Jehova Ngai. Cũthĩrĩria mũthamaki mwega bũrũri ũyũ watũheire Mwathani, ũrĩa watũheire nĩguo tũkenage tũrĩ kuo Mwathani, ũrĩa watũheire nĩguo tũkage gũgwĩta na gũkũgoca tũrĩ kuo Jehova Ngai. Tũkaũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha wĩtĩkĩre kũũririkana Mwathani. Twacũthĩrĩria atongoria arĩa ũtũhete Mwathani, tũkamaneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũtuĩke wa kũmaririkana Jehova, ũtuĩke wa kũmaiguĩrĩra tha Mwathani, nĩguo mahinda marĩa marĩrũgamaga mbere ya andũ mũthamaki mwega, ciugo iria ciagĩrĩire mũthamaki mwega ikaima kanua-inĩ kao Jehova Ngai, iria maũndũ marĩa matagĩrĩire Mwathani ũtuĩke wa kũmaninĩra Mwathani, nĩ tondũ nĩo tũcũthĩrĩirie Jehova Ngai matuĩke ta kĩonereria Mwathani. No Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũmaneana moko-inĩ maku mũthamaki mwega. Mahinda maya Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmahe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, nĩguo maũndũ mothe marĩa aragia Jehova mothe makoragwo maumĩte wega-inĩ waku Jehova Ngai. Kĩmeke wega mũthamaki mwega, kuma president ona arĩa othe marĩ rungu rwake Mwathani, ona aya angĩ mũthamaki mwega mwena wa upinzani Jehova, othe maririkane na ũmanyite na guoko gwaku gwatha, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani na nĩwe watũheire. Maririkane na ũmaiguĩrĩre tha na ũmatungatĩre nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Jehova Ngai tũkĩhoyaga na tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa mbura Mwathani, gĩkĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũhe Mwathani. Kũngĩ mũthamaki mwega nĩ manyitĩtwo nĩ kĩeha na ihoru, nĩ tondũ mbura nĩ yurĩte nene mũno mũthamaki mwega, magatuĩka gũtwarwo mũthamaki mwega, ona angĩ magatuĩka akwaga cikaro Jehova Ngai. Nĩ tũkũhoete na tũgagũthaitha atĩ Jehova wĩtĩkĩre gũtũhe mbura ya kĩrathimo Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhe mbura ya kĩmera Jehova Ngai, na nĩguo Jehova Ngai wega waku ũtuĩke wa kuonekana Mwathani. Gĩtuĩke wega na ũtwarane hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega, maũndũ-inĩ mothe marĩa Jehova Ngai marĩ mbere itũ Jehova, nĩ tũrakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩguo ũtuĩke wa gũtũtungatĩra o mũndũ na rita rĩake Mwathani, ũtuĩke wa gũtũmenyerera na gũtũhe kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai. Mabataro maitũ mothe Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũhingĩria Mwathani. Rĩu Jehova Ngai nĩ twenda kũneana ona mũtongoria moko-inĩ maku Mwathani, agĩgũtũtwarithia hau atũkinyithĩtie nĩ wega waku Mwathani, ona agĩthiĩ na mbere muonekere no mwĩke wega Jehova. Thengio Ngai nĩ tondũ wa mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, onake ũtuĩke wa kũmwĩka wega Mwathani,
utuike wa kumunyitirira na tha ciaku Jehova Ngai niguo kirio twarĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani gĩtuĩke gĩa gũkinyĩrĩra ngoro-inĩ citũ Mwathani na gĩtuĩke gĩa gũtũhe hinya na gũtwarana na ithuĩ nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa Mwathani na twamenya nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũhe kĩrathimo kĩa wega waku. Gĩtuikaranie na ithuĩ kuma ndagĩka ĩno Mwathani ona harĩa tũrĩrĩkĩrĩria Jehova, guoko gwaku kũrwo kũrĩ igũrũ ritũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, na nĩ thĩinĩ na wega-inĩ wa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ naguo narĩo ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe secretary witũ atũmenyithie maũndũ marĩa marĩ kuo. Kanitha Mwathani agocwo nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia gĩa kana kĩa mweri wa ĩtatũ, na nĩ ngũria kana kũrĩ na ageni matũcereire. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame nĩguo tũkũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe hau. Mwathani agocwo kanitha. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Christine Naftal. Nĩ njiarĩirwo Uganda no njikarĩte Kenya mĩaka mĩingĩ. Ũmũthĩ nĩ ndoka kũnyitanĩra na inyuĩ kanitha-inĩ na tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Karibu. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marerorera online tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Kiumia kĩ mbere itũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Ngariri mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, na o kiumia nĩ tũgakorwo tũgĩ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa ĩtatũ. O kiumia kĩu kĩa mbere itũ nĩ Palm Sunday, tũgoka tũkuĩte makĩndũ o ta ũrĩa twĩkaga. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wa ihiga rĩa mũcatha Eagle Service twaheirwo 7,600 ma naiti, Kikuyu Service 8,880 ciothe ciaturanĩrwo igoka 16,370. Ũmũthĩ tũkuerwo ihiga nĩ Miriam Kabuthia. Tũthiĩ na mbere na kũhoera wĩra ũcio wa mũcatha, na nĩ tũracokerio na arĩa maraheana online. Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Irathi cia kĩbatithio na kũigĩrĩrwo moko no irathiĩ na mbere, cithomagwo rũcinĩ rwa Sunday thaa 1 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũtigĩrĩirwo no warie na evangelist nĩguo muone ũrĩa mũgũtwarithania. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ tũrerwo committee ya Mothers Union ĩtithie thutha wa service, na nĩ tũrerwo deadline ya gũcokia tũkandi nĩ mũthenya wa Juma mweri 28 wa ĩtatũ mweri ũyũ mwaka ũyũ. Arĩa atumia matacoketio nĩ marĩrĩrio meke ũguo. Nĩ kũrĩ na retreat ĩharĩrĩirio nĩ Mothers Union
ĩrĩa ĩrarĩhwo o mũtumia ciringi 1,000 na ĩgathio nĩ atumia arĩa mamũrĩtwo. Mũthenya wa mũico wa kũrĩha nĩ mweri 31 mweri ũyũ wa ĩtatũ. Atumia nĩ maracokia ngatho. Mũthenya wa Sunday twarĩ na Mothering Sunday na nĩ matũhoire mbeca nĩguo mahote kũrĩha quota ya mathamase ĩrĩa yarĩ 40,000 na nĩ maroiga nĩ mwamateithĩrĩrie, matitũhete figure ĩrĩa yaheanirwo no nĩ marecoketie ngatho. Mũthenya wa rũciũ atumia nĩ magakorwo magĩthoma gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa kwa Hana Wangũi Gathagu kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Na nĩ maroiga mũthenya wa mathiko, mũthenya ũcio wa Jumaine, atumia magoka mekĩrĩte uniform. Tũkerwo mũthenya wa Jumatano Mothers Union matigakorwo na ngwatanĩro. Nĩ kũrĩ kĩbatithio kĩharĩrĩirio kĩa Easter, na ũngĩkorwo wĩna mwana na no wende akorwo akĩbatithio, athuri nĩ maronwo na nĩ tũkũheo mũthenya wa gĩcukũro. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratwĩra nĩ marandĩkithia ciana nĩguo mamenye ciana iria ciũkaga Sunday school na ciumaga kũ, aciari ao, na koguo nĩ mũrerwo mũheane details icio kũrĩ ciana na mũmahe ciringi 50 cia kwĩyandĩkithia. Nĩ kũrĩ na mũthenya wa Brigade Sunday ũrĩa ũheanĩtwo nĩ diocese, na gũkũ kanitha-inĩ tũkaũ celebrate mweri 15 na ciana iria cia Sunday school na cia Brigade nĩ marorio magacokaga o mũthenya wa Saturday thaa 9 nĩguo ũndũ wa kwĩharĩrĩria. Tũkĩambĩrĩria mwaka nĩ twamwĩrire nĩ twatuĩrĩirwo quota ya 2,900,000 na nĩ tũthiĩte tũkĩgeragia kũrĩha mbeca icio cia diocese, na nĩ tũkoretwo na cia archdiconary na deanery na tũtikoretwo tũrĩhĩte. Nĩ tũrathiĩ tũgĩcaragia mbeca na athuri a kanitha macemania nĩ maroigire nĩ megũkorwo na ũhoro wa gũcokia ngatho kanitha-inĩ na inyuĩ mũkamaikĩrĩria, na mũndũ o wothe ũngĩkorwo nake akĩenda gũcokia ngatho nĩ welcome. Na athuri a kanitha kũrĩ group ĩrĩa ĩkambĩrĩria na ĩgakorwo ĩgĩcokia ngatho mweri wa wena, mweri 19. Koguo nĩ tũramwĩhoya mũgoka mwĩharĩirie nĩguo mũikĩrĩrie group ĩrĩa ĩgakorwo kuo, na ũngĩkorwo wĩ hau no wende kũjoin kana no wende gũcokia ngatho mũthenya ũcio, mbeca icio ciothe tũrĩtwaraga quota-inĩ. Nĩ tũgũkorwo na education day kana health day ĩrĩa heanĩtwo nĩ diocese, na tũkamĩambĩrĩria na kũhe a youth seminar kuma mĩaka 13 gũthiĩ na igũrũ, na seminar ĩyo ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Easter Monday. Ũngĩkorwo wĩna mwana wa kuma mĩaka 13 gũthiĩ na igũrũ, nĩ tũramwĩhoya aciari mũkamera moke gũkũ kanitha-inĩ nĩguo tũthiĩ tũkĩaragia ũhoro wa maũndũ marĩa maratũgĩtĩra hinya, nĩ mũramaigua na nĩ mũmaiguĩte, nĩguo tũthiĩ karũgendo twĩ hamwe na ciana citũ, na mũthenya wa aciari onaguo nĩ ũgũka nĩ tũkũmũmenyithia. Kuma kũrĩ kama department nĩ marorio matithie thutha wa service, na nĩ tũrerwo nĩ marĩ na archdiconary fellowship ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday mweri 29 kwambĩrĩria thaa 8 kinya thaa 10:30, ĩgakorwo kũrĩa ACK Christ the King Church Rwaka, na nĩ makarĩrio ũhoro wa finances kana na wa wĩigithia, finances na wĩigithia, ndarigwo rĩtwa rĩrĩa ngũhũthĩra rĩa finances. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ toũ, kuma kwĩ gĩthua wa macukuru MP nĩ aratũmenyithia mũthenya wa rũciũ nĩ gwakorwo gũkĩheanwo bursary kũrĩ ciana cia boarding schools, day schools
arĩa me nja ya Kabete, na bursary icio ikaheanĩrwo Kĩrangari Primary School thaa igĩrĩ ma thaa igĩrĩ kinya thaa 11, na Gathiga Primary thaa igĩrĩ kinya thaa 11. Kũrĩ na indo ciĩtĩtio, tũgwĩkĩra kĩmenyithia gĩkĩ harĩa nĩguo mũndũ ethomere. Family ya John Kamau Magua na Captain Grace Ifa Wanjiru Kamau nĩ matwĩtĩire gũtuo kwa Deacon kwa Captain Grace Wanjiru Kamau nĩ wa itũũra rĩa Ngariri mũthenya wa aramithi mweri 2 rĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa ACK St James Cathedral Kiambu kwambĩrĩria thaa 3. Family ya Mr. and Reverend Naomi King'oi nĩ matwĩtĩire ordination kana gũtuo kwa mũtungatĩri kwa Reverend Naomi King'oi ũrĩa ũgakorwo kuo mũthenya ũcio wa mweri 2 kũrĩa St James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3. Magacoka magatwĩra nĩ gũkanyuo cai kũrĩa Good Shepherd Gĩtuamba kawaida. Cai wa Captain Grace Kamau ũkanyuĩrĩrwo kũrĩa Mathamasi Home Kĩanjogu. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa James Wanjohi aroiga nĩ incoming member of parliament, nĩ aroiga nĩ kũrĩ courses iraheanwo Wanjohi Technical Training Institute ya barrister training, DJ skills na digital marketing. Courses ici nĩ aroiga nĩ cirĩhĩirwo no mũndũ nĩ arendwo yandĩkithie na ciringi 1,000. Na andũ arĩa mũno marendwo meyandĩkithie nĩ arĩa moimĩte kũrĩa ciana iria itigĩtwo nĩ aciari ao kana andũ mangĩkorwo mena mabataro matiganĩte. Kuma kũrĩ Joiners Sacco nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na ithurano cia board members iria igakorwo kuo zone 7 and 8 igakorwo Kanunga, Ngegu, Teũritũ, no ithuĩ tũngwĩciria nĩ ĩno ya zone 2, 3 and 5 ya Rwaka, Gacarage, Ndenderũ, Red Hill, Karura, Munyaka na kinyagia Mahĩndĩ, na igakorwo kuo mũthenya wa aramithi mweri 26 kwambĩrĩria thaa 8 harĩa Karura Kanyungu dispensary. Imenyithia cia ikuũ. Family ya Gathagu Njenga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Hannah Wangũi Gathagu kana wa John kĩrĩa kĩonekanire mweri 16. Andũ maracemania gwake mũciĩ, nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Na ararĩ Wotheri wa Karura Kanyũngũ, mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine thaa 6. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kabage Mũga kĩrĩa kĩonekanire aramithi mweri 12 bũrũri-inĩ wa Australia. Mahoya na family na mahoya nĩ maracemania kũu kwao mũciĩ Karura Kagongo nĩguo maharĩrie mũthenya wa mathiko ũrĩa tũtahetwo. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Family ya Mwarimũ Eliud Ng'ang'a Thiru Boringi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Amos Maina Ng'ang'a nĩ wa itũũra rĩa Ithanga A. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mahoya na mathiko nĩ Jumatano mweri 25 kwambĩrĩria thaa 5 kũu kwao mũciĩ. Kĩa mũico nĩ kũrĩ na ĩretwo Open Week ya arĩmi ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Mũgũga Complex
Mũthenya wa mweri 27 na mweri 28 ĩrĩambagia kuma rũcinĩ rwa thaa 3 nginya thaa 10. Ĩno nĩ ya arĩmi a ng'ombe, a mĩgũnda, nĩguo mathiĩ magathome. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo, tũthiĩ na mbere na service. Naguo mweke ũyũ tũkũhe ũrĩa ũratuoera ihiga. Mwathani agoco harĩ twatĩtagwo Mĩriano Wanjikũ nĩ ndetwo njoe ihiga mwĩ karibu na ndaikia rĩakwa. We mwitia wa ihiga tutina kuigua tondũ na tutina kumenya twĩre ũrĩa wĩtagwo no twĩre ũrĩa ũrenda kana itiguo inyuĩ he kĩndũ mwaigua. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Mĩriano Wanjikũ na nĩ nderwo njũke njoe ihiga mwĩ karibu. Poleni. Mũrathimwo nĩ Ngai. Mweke ũyũ nĩ ngũhe andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho o ingĩ o ciothe, na wĩna kĩmenyithia kĩariganĩra andũ a Gariri matithie thutha wa service. Magetha makĩingĩha mena njahĩ nyingĩ makĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga. Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyama
na rĩrĩa ndĩ mũrwaru, na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ, norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi, na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ingĩmũririkana Ngai wakwa. Njiganĩire na maũndũ ma thĩ, ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtwagũcokeria ngatho mũno mũno, ona twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku, ona angĩ arĩa me gatagatĩ-inĩ gaka Mwathani marutaga taithi ciao na njĩra ya paybill. Nĩ wega Ngai tondũ nĩwarĩirie ngoro ciao na makaigua mũgambo waku. Twagũthaitha nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwamũkĩra iheo ici marehe, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria marathimĩte nacio, nagĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigaria. Twagũthaitha Ngai nĩgetha ũgĩtue mbegũ ĩkũgwa tĩri-inĩ mũnoru, na nĩgetha gĩciare maita igana, nĩ ũndũ wa ngumo na ũgooci wa rĩtwa rĩaku, meonagĩre kĩrathimo na umithio. Ũmatungatagĩre Mwathani me biacara-inĩ, me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, ona kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe marutaga ũteithio. Twagũthaitha nĩgetha Ngai we ũtuganaga na ũrathimanaga, ũmarathime na ũmeke wega, na ũmakinyĩrie ũtugi waku Ngai. Mahingũrĩre ndirica cia irathimo, nĩgetha ũgegie mĩtũrĩre yao ũkĩmarathima, ũkĩmambararia, ũkĩmaruta kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, ũkĩmatwara Mwathani kũrĩa ũkwenda kũmakinyia. Ithe witũ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, ũkĩmarathime na wĩtĩkĩre kũmatũria tha-inĩ ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Thank you very much. Kanitha Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nocio nĩguo mũhianĩre wake. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩega mũno atũhete, nĩgetha tũkorwo twĩkuo gũkinyĩria kiumia kĩngĩ kĩa mweri wa gatatũ. To ũguo nĩ tha cia Ngai nyingĩ mũno citũkinyĩrĩire, o maũndũ maigana ũna tu ngwenda o kũhinyĩrĩria. Wa mbere nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria aciari metĩkĩre tu, twarie na ciana icio citũ, cianake na cia airĩtu, nĩgetha mũthenya ũcio tũigĩte wa Easter Monday metĩkĩre magoka. Na nĩ ndĩmerire service-inĩ ya Gĩthũngũ, onokorwo mũndũ no oke na mũrata wake, oko na mũrata ũcio wake no agatungatĩrwo, tondũ tũngĩhota gũteithia mũndũ ũmwe kana erĩ, no tũkorwo twĩkĩte ũndũ wa goro mũno na mũnene. Ũcio ũngĩ, mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya wa Palm Sunday, kiumia kĩa makĩndũ. Tene andũ marĩ kĩo mũno gĩa kiumia kĩa makĩndũ nĩguo, na nĩ twathiũrũrũkaga mũno kiumia kĩa makĩndũ. Kiumia gĩkĩ kĩroka tũkambĩrĩria service itũ harĩa ndaraca igũrũ, nĩkuo tũgacemanio kũrĩa andũ magakorwo moimĩte. Tũgacemania ndaraca igũrũ thaa 4:30, tũke tũkĩinaga, mũndũ agĩũkaga na makĩndũ make, nginya tũikare. Andũ a gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ ndĩreciria nĩ magatwĩka favor, matigacerithĩria gĩthomo mũno, nĩgetha na ithuĩ tũkahota gũka mũthenya ũcio. Na tondũ mũthenya ũcio ithuĩ na kwaya na kanitha twĩhumbaga rendi, kwaya ĩgakorwo ĩhana ũguo, no magakorwo mekĩrĩte t-shirt cia red, na niĩ ngakorwo hana ũguo hana, no ngakorwo ndĩna mũcibi wa red. Mũndũ wothe wĩna kĩndũ kĩa rendi agekĩra. Mũthenya ũcio mũreke tũgacaina na rendi. Ithe mũtiĩkaĩra rendi mũgĩthiĩ kũ? Ndaigua nĩ mũĩ ũhoro wa Valentine nĩ mũthiaga. Mũthenya ũcio mũtikĩreke tũke tũhana Valentine. Onokorwo ndũrĩ nguo ya rendi, caria onokorwo nĩ kahũa ka mũtwe, kana gĩtambaya, kana thuti ũgekĩra ya rendi. I mean, ti thuti ta ya rendi. Mũndũ angĩkĩra thuti ya rendi ahota gũtũma tũũre. Agoka na tai ya rendi. Kĩndũ kĩa red, at least tũgagĩkorwo ithuothe twĩkĩte atĩa? Tũhanaine mũthenya ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima, na nĩ ũgakorwo wĩ mũthenya mwega, na andũ a Galili, you are really honored gũkorwo atĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo mũgĩtũtongoria mũthenya wa kiumia kĩa makĩndũ. Make it as lively as you can. Ithuothe tũgacerehekea mũthenya wa kĩ? Mũthenya ũcio wa makĩndũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Hau hangĩ nĩ atĩ o toguo anioiga, nĩ mũĩ nĩ twaririe ũhoro wa quota, na quota ĩrĩa ĩrũgamĩte ĩtahutĩtio na ndururu nĩ quota ya Chidikonari na ya Dinari. No nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno, tondũ ona gatagatĩ-inĩ ka ũritũ mũnene mũno ũrĩa wĩkuo,
nĩ mũtũtugĩte nĩ mũheanĩte indo cianyu na njĩra ya kũrehe icunjĩ cia 10 na njĩra ya kũrehe mĩhothi na ngatho na korwo ithuothe twetĩkĩra tũtuĩke honest na kũruta gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na maka tũtingĩgeka harambĩ kana itiguo. Ũngĩrora mbeca iria tũrutaga cia gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ mathabu nĩ megũthomwo na nĩ mũkuona, korwo no twĩtĩkĩre ithuothe gũkorwo nĩ tũraruta gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 tũtingĩgeka harambĩ ya kuota. So far nĩ tũhotete kũrĩha kuota ya diocese 600,000 na gũkorwo tũrĩhĩte 600,000 macigithĩ ti kĩama, tũgagĩtigaria 200,000 no 2,300,000 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgũkĩona mbeca. Harambĩ itũ ĩgakorwo ya mweri wa 6 na nĩ tũgũkĩambĩrĩria gũthiĩ torĩa ndamũthaithire ngĩmwĩra korwo mũndũ no atũhe 10,000 ũrĩa ũkũhota, nake ũrĩa ũrathimĩtwo gũkĩra 10,000 oke na 10,000 tondũ ndacomplainaga nĩguo. No nga gũcomplainaga tondũ nĩ ũhetwo nyingĩ na acio angĩ mena tũnini ũkenaga tondũ we nĩ ũhetwo nyingĩ. Twĩtĩkĩre mũndũ kũruta kũringana na hinya ũrĩa Mwathani amũhotithĩtie na nĩguo tũgĩkinyĩria hĩndĩ ĩyo at least tũgakorwo twĩna mbeca njega tũkahota gũtirũra kuota ĩyo na tũtikanarũga mwaka na thirĩ na tũtigakinyĩria mũico wa mwaka twĩna thirĩ. Koguo tũthiĩ tũkĩhoyaga Ngai ũrĩa ũheanaga hinya na ũhoti atũhe indo na atũrathime, na nĩ njũĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku twamwĩhoka no egũtũigua. Githĩ mũtikĩrutĩte wĩra mwega so far gũkorwo tũkinyĩte hau githĩ twa ũndũ? Nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima ithuothe na gũtwaramĩria mĩhaka na makĩria gũtũhe ngoro ya kũheana, tondũ kũheana tũtiheanaga nĩ ũrĩa twĩna nyingĩ, tũheanaga nĩ ũndũ ngoro citũ nĩ ciendeire, twĩna ngoro ciotana rĩrĩa twĩka ũguo tũheane tũkenete. Twĩna andũ tũkwamũkĩra ũmũthĩ gũkũ. Kamau na mũtumia waku mwĩha mekuo? Ũkai haha nigetha nake mũndũ wĩtagwo wa Jimmy akorwo akĩharĩria gũcokia ngatho. Roigire nake ũmũthĩ nĩ mũthenya wake wa gũcokia ngatho na no tũgũgĩcokeria Ngai ngatho twĩ hamwe. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, andũ acio nĩ mũmoĩ? Kwĩna kwĩna sa na nĩ ũndũ wa sa muoya maikrofoni ĩrĩa mũtwĩre mwĩa rĩu nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndona tarĩ o ũrĩa mũndũ wĩ harĩa tũmwĩtaga wa mũcai, ndona tarĩ we ũramũmenya. All right, twĩrei mwĩa. Ndamũgeithia kanitha. Andũ maigaga nĩ twageithĩka. Haiya ndũtũgeithie rĩngĩ tũgeithĩke. Marĩtwa makwa njĩtagwo Humphrey Kamau wa Kĩrũrĩ kuma itũra rĩa Mahĩndĩ. Nĩ Judea. Kuma itũra rĩu rĩa Judea. Nĩ mũtumia wakwa. Kanitha Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jino Wanjikũ kuma itũra rĩa Judea. Rĩu nĩ mwamamenya andũ acio nĩ akuma itũra rĩa Judea, me hakuhĩ harĩa mũico gwa Kĩrũrĩ, na tene nĩ mathomaga gũkũ na magĩcoka magĩthiĩ na macoka maikara mareita kamũcemanio maroiga east or west, home is the best. Na nĩ monetwo nĩ athuri. Kamau rĩu no ũcokie maiki yaku cokia hau. Nĩ monetwo nĩ athuri na tondũ athuri matiamahingire na matioigire sa, rĩu rĩrĩa marakĩnyonire na maranjĩra ũrĩa mekwenda, rĩu nĩ tũkũmahoera. Tũtirĩ igongona tũkũmarutĩra tondũ kũrĩa mathire matiarutĩirwo igongona. Kũndũ ũguo maikarire kũu mehithĩte, matiatuĩkire akuo tondũ matiathirimũrirwo. Rĩu na ithuĩ tũtirĩ na ũhoro wa kũmathirimũra, nĩ ũhoro wa kũmahoera tũmacokie ngwatanĩro-inĩ ya kanitha witũ. Koguo andũ a Mahĩndĩ nĩ moigua Kamau hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ atigĩte gũgĩtwo Mahĩndĩ, rĩu akora nĩ kwabatithirio gwetwo kĩ? Gwetwo Judea. Koguo andũ a Judea muoya andũ aya nĩgetha mũkĩmonie mũtaratara wa ũrĩa tũthiaga, na
Ngai akimateithie mahotage kwĩavail rĩmwe makahota kweherera mawĩra mao rĩmwe nigetha magoka na mũkagĩa na fellowship ĩrĩa tũkĩgĩaga nayo mũthenya wa Jumaine. Na rĩrĩa tũrarĩ kĩama nĩ tũraiguithanirie Jumaine ya mbere thĩinĩ wa mweri ithomo ciothe irĩthomagwo gũkũ kanitha-inĩ iria tũthiaga hwaĩ-inĩ tũrĩcithomaga ithuothe gũkũ kanitha-inĩ. Kana hau ti hega nigetha andũ magacokanĩrĩra. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu service itũ ya mbere ya mweri wa kana ĩgakorwo ĩ mweri mũgwanja, Jumaine ya mweri mũgwanja. Ithuothe cell group citũ ciothe tutapatana hapa nigetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya twĩ hamwe. Na hĩndĩ ĩyo tuoka cell group nĩ tũrĩkiugaga nĩa megũtũtongoria tũkamahe magatũtongoria mũthenya ũcio. Koguo Kamau na mũtumia waku mũthenya ũcio mũkahinga wĩra wa kwendia mahũa tene, mũgakorwo mũkinyĩte gũkũ thaa 10:30 nigetha tũgathoma twĩ hamwe. Tũmamũkĩre andũ aya haya maranjĩrire atĩ ciana ciao ithoma gũkũ nĩ ciaregire gũthi kũrĩa mathiaga, koguo magũrũ mao nĩmo mararĩ kũrĩa no mwĩrĩ ũcio ũngĩ ũrakĩrĩ oro gũkũ. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno tondũ we wĩ Ngai ũrĩa wonaga ngoro cia andũ na ũgathuthuria maũndũ marĩa mahithe mũno ngoro-inĩ cia andũ. Na nĩ wega Mwathani tondũ we nĩwe ũraikaranirie na bamĩrĩ ĩno Kamau na mũtumia wake, na thutha wa gũikara maraigua nĩ mekwenda o gũcoka mũciĩ. Twagũcokeria ngatho ona twagũtĩa nĩ ũndũ wa kũmarehe ithe witũ wa matu-inĩ nigetha tũgwatanagĩre hamwe thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Mark's. Nĩ tũkwenda kũmanengerana moko-inĩ maku nigetha Ngai mwega na mũigua tha ũmoe, ũmatongorie, ũmamenyagĩrĩre na ũmagitagĩre. Namo mahinda marĩa megũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, ũmahe ũtungata ũrĩa ũmagĩrĩire o mũndũ gĩkundi-inĩ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtungata, na maheane ũtungata ũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ wothe mangĩenda thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nigetha magocithagie rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha nigetha Ngai ũmaririkane o hamwe na bamĩrĩ yao, ciana ciao Ngai, ona mawĩra mao marĩa marutaga, ũreke rĩrĩa rĩothe Ngai mariumagaraga marutage mawĩra macio megwatagĩre kĩrathimo gĩaku. Twamanyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, na twagũthaitha nigetha ithuothe o hamwe na ithuĩ rĩrĩa tuoka gũkũ tũkarathimagwo na tũgacemania nawe. Kĩmoe Mwathani ũmarathime na ũmatongorie na ũmahithe o harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Karibuni sana mũkũi rĩu mũrĩ a gũkũ, na tondũ ona mũtikĩrĩ ethĩ rĩu mĩhang'o ya gũthiĩ andũ matige. He handũ andũ makinya mageka atĩa? Kana itiguo? He handũ mũndũ athiaga no he handũ mĩaka eregaga ya gwĩka atĩa? Ya gũtinda mũndũ agĩthiĩ. Rĩu tulieni, tuko hapa. Harĩa mwatũtigire no mweka atĩa? Rĩu mũtigathiĩ rĩngĩ, thiĩ mũikare thĩ. Thank you very much. Na Wanjimi rĩu nĩwe nigetha nake Wanjimi araugire nĩ akwenda gũcokia ngatho ũmũthĩ, nake tũmũhe mweke. Yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩkoro wega, amũkĩra ngatho citũ, nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania. Mwathani agũcokanitha nĩma nĩekĩte magegania mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
no akoretwe mwega ona muturire-ini wakwa. Njitagwo Rosemary wa Waweru. Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Ni atuikite mundiriri hindi yothe riria nderereka, na agatuika ngo yakwa, na agatuika kigunye giakwa, ona ndumba yakwa ya ihiga hindi yothe ya menyamariko. Ndoka haha gucokia ngatho, ona ndita gucokia ngatho tondu ndika no hote gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko maria Ngai anjikiire, tondu ni mawiko manene muno muno ndingihota gutariria. Tondu kwi hihi wiki ithatu mutanyonire ndi kanitha, ni ndanyitirwo ni ruo ruingi muno rwa nerves, na ngirwara nerves na ruo ruingi muno wiki igiri. No Ngai no ndacokire no ndagera akarugendo na no ndathia ngiaragia na mwathani, na no ndacokire ndirio ruo-ini ruu ngimurugamiria utungata uria ndimutungataga naguo, na kuma twaria na Ngai uguo horo wa utungata ndimutungataga naguo nyumba-ini ino yake. Ngai ni anjigwirire tha na agiuka na agituika wa kuhonia. Ngoma ndakenire. Thutha wa thiku ta igiri ni ndacokire he mwiritu wakwa uhikite ikara muthure, ni nyendete muno kumahurira thimu kihwa-ini, tondu kana gake niko koyaga thimu gakanjira soso are you okay. Riu ni nyendete uhoro ucio muno, na nikanjira I love you, miss you, tumaundu twega ngakena, na iria itaraigua wega ngaigua ngenete muno. No iria ndamahurire thimu nyina niwe woire thimu, ngimuria kamwana akomire tene atia, akinjira aca mwana ndakomete ndaraigua wega one haha hohereire haha. Ngimura mwana ukamukirira oguo ahohereire hau, ungiona mwana ucio atekunjariria ukira itha ici tuthie. Maimire muthure mayoka makinjoya hande ota tugithio Kiambu. Twathi Kiambu ni kuri mwana athire agitangikirwo, na mwana agithie na agikoma Kiambu wiki ngima oxygen-ini. Aikarire oxygen-ini wiki ngima. Twatura tuthia kumarora twina mathaino yake kuria Kiambu, na riu Ngai no acokire agiuka. Ngicoka maru-ini ngira Ngai ririkana tu utungata na kaundu kamwe kega ndaneka Ngai. Nake Ngai na muthenya ucio ngi warumeire Monday, ruma na wiki Sunday Monday arumereire he kundu tuthia training ici cia guthoma maundu ma agri food system na horo wa gender based violence. Ni tuthiaga he kiama gitu sponsaga, na riu twari turoke guthie Monday. No ni Monday ngithie ndaire mwathani ndiacoka thibitari ndahoya wa ciana makainuka rucio mwathani, na riu twikuria riu niguo macokie makihurira thimu na makinjira ni maheo rutha hindi yo Monday, na magicoka makiinuka mainuka na ithuĩ tũrĩ kũrĩa tũgĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa Jumaine he kairĩtu gakwa gathomaga Kagwe, rĩu nĩ karokagio thukuru Jumaine, na rĩu tondũ ndiarĩ kuo brother nĩwe warĩ amũtware amakinyia Kĩmende, mena kangĩ ga teacher Esther tondũ mathomaga nako. Rĩu nĩ mamaimagaririe makimatwara makimakinyia Kĩmende, na rĩu mamakinyia Kĩmende ciana icio ci njĩra-inĩ cigĩthiĩ mari na mundu bagi igere bagi imwe nĩ manyitĩte ici ingĩ magaikĩrio buti. Rĩu ngari ĩgĩthiĩ buti ĩkĩhingũka na bagi ya mwana wakwa ĩkĩgwa na ĩgĩtuĩka nĩ ora, na rĩu magĩthiĩ cukuru. Rĩu nĩguo ndaiguire ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri wakwa akĩnjĩra gũthire gũtariĩ mwana bagi nĩ ũrire gũgũthiĩ atĩa. No ndamũririe kĩũria kĩmwe ngĩmwani tũtiranyitana, ngĩmwĩra wahũrĩrwo thimũ werwo nĩ bagi ora kana nĩ mwana wora. Akĩnjĩra nĩ bagi ora. Ngĩmwĩra ĩko mwana sawa na mwana nĩ athi thukuru rĩ, mwana nĩ athi andĩke list indo iria ciothe ciora indo nĩ tũkũrĩhĩra mwana ĩko mwana sawa Ngai arogocwo. Na rĩu mwana agĩcoka agĩthiĩ thukuru na agĩtũtũmĩra indo ciothe. Nĩguo no ndĩrĩ kũu kĩrathi nĩguo ndacokire ningĩ ngiuma ngĩrwo ndereba nĩ igania kũrĩha indo icio ciothe, na rĩu marora mũigana wa indo icio makiuga nĩ 8,000 na ndereba akĩmatũmĩra 8,000. No nĩ ndaturirwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Ngira mwathani ndereba wathukumire mbeca ici rĩ mwathani 8,000 rĩ aihũririe rĩ no ngũirwo na madiuma maru-inĩ thaa 11 ciana ici igĩthiĩ cukuru. Ngai nĩ ndarega ndereba uma mbeca icio ndakũhea mbia icio ciothe na ngĩrega. Rĩu nĩguo ndacokire niĩ njikarangĩte ithaa rĩa thaa 11 ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ndereba nĩ ahũra thimũ oiga ningĩ indo nĩ cioneka. Na rĩu ũrĩa bagi yagwa Good Samaritan nĩwe woire bagi akĩmĩtwara ofici-inĩ ciao kũrĩa Nairobi ĩgĩthiĩ ikĩgwo, na hatirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩa mwana wakwa kĩorire ona kĩmwe na kĩ, na bagi ndĩarĩ hinge no kũhingũra nyororo. Indo ciothe ciarĩ njega na indo ciothe mwana agĩtuĩka wa gũtwarĩrwo thukuru. No Ngai nĩ mwega na nĩ wa magania tondũ bagi ĩrĩa yarĩ na shopping na mabuku mothe ma thukuru bagi ĩyo nĩyo anyitĩte. Ĩno igĩte buti nĩ ĩrĩa yarĩ na uniform na tũindo tũngĩ twake. Ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno na ngona atĩ ona ndĩ haha ngatho iria ndĩracokeria Ngai citingĩigana nĩ ũndũ wa mawĩko make marĩa atuĩkĩte wa kũnjĩkĩra. Na nĩkĩo nĩ ngũina rwĩmbo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ,
Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie ndingĩrira gũtwarana nawe Ngai ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa kuma hĩndĩ ĩrĩa twambanĩrĩirie ndingĩrira gũtwarana nawe mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarora mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarora irĩma-inĩ nĩũkoretwo naniĩ mĩkuru-inĩ ũkanyitĩrĩra ihuhũkanio cioko kandũgamia ndingĩrira gũtwarana nawe irĩma-inĩ nĩũkoretwo naniĩ mĩkuru-inĩ ũkanyitĩrĩra ihuhũkanio cioko kandũgamia ndingĩrira gũtwarana nawe mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarora andũ no mage kũnyamũkĩra nyena maũndũ makwa na indo ciakwa no ndĩ nawe mũtũrĩre-inĩ Ngai nĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩrĩka andũ no mage kũnyamũkĩra nyena maũndũ makwa na indo ciakwa no ndĩ nawe mũtũrĩre-inĩ Ngai nĩ gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩrĩka mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarora mathĩna moka Ngai wakwa ngayagĩra rĩtwa rĩaku ũkanjerekera ũkanjigua na ũkanyamarora mũtungatĩri he mũndũ itangĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho ũratwarania na niĩ mũno thimũ nyingĩ ona kũnjĩka maũndũ mega na matha mama Cynthia Ngai akũrathime na tũrĩa akũrathimĩte thank you na rĩu ngwĩcia mũirĩtu wakwa ngũmuonete gũkũ ndiĩ kana gũkũ ũgũkĩmuonete no mũhaka akorwo e gũkũ ngatho ciumaga ngoro-inĩ ya mũndũ tondũ we nĩwe ũmenyaga ũrĩa matwaranĩte na Mwathani na nĩwe ũmenyaga harĩa makinyanĩtie rĩu ndiĩ kana mũirĩtu ũyũ nĩwe ũrarĩ na mwana mũrwaru nĩwe ũyũ all right kahũa ĩna magua ũkaiywo haha ingĩkĩinamĩrĩra mwĩ haha oyai ũyũ nĩ atigĩtie kahinya ga gũkua mbĩrũ ika no mwĩthĩ thank you very much rĩu mwana nĩ mũhonu tugiani maru
rekeni tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno tondũ we nĩwe wendithagia ngoro citũ gũkwenda ona gũgũtungata. Na ithe witũ wa matu-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrathimaga na Ngai ũrĩa ũtwĩciragia. Twagũcokeria ngatho tondũ we nĩ warĩtie na ngoro ĩno ya Rosemary, na thutha wa gũtwarana nawe rũgendo rũrĩa atwaranĩte nawe akaigua nĩ ekwenda gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha agũcokerie ngatho. Ararĩ mũrwaru, Mwathani ũramũhonia, kũragĩa na ndwari ya mwana, Jehova ũrarũgama kuo, ona ũrarũĩrĩra mũirĩtu ũcio wake na njĩra indo ciake kuoneka. Atara irathimo icio ciothe akaigua nĩ ekwenda gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha akwĩre nĩ wega. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yake, Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho, na wĩtĩkĩre kĩgongona gĩkĩ gĩtũre kĩmwaragĩrĩria o toguo kĩramwarĩrĩirie. We hamwe na andũ a nyũmba yake, ithe witũ wa matu-inĩ, matũre makuonete na matũre makenetio nĩwe. Amũkĩra igongona rĩrĩa makũrutĩra, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmatheremia na kũmaihũrĩrĩria na ingĩ nyingĩ tondũ wa tha na wĩhokeku waku. Mwathani, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhonio wa mwana ũyũ, nĩ kĩama kĩnene Ngai ũringĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Twakũhoya nĩgetha ona rĩu Mwathani ũthiĩ ũkĩmũmenyagĩrĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga ciana nyinyi, Mwathani ũmwehanĩrĩrie nayo, na Ngai rũgendo rwake rwa thutha ũyũ rũtuĩke rwega gũkĩra rũrĩa rwakĩambĩrĩria, narĩo rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũre rĩgocagwo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa nyũmba ĩno, Mwathani, ĩrũgamĩrĩirwo haha, harĩa twĩ nao haha na arĩa matarĩ ho, twagũthaitha ũmatuge ona ũmeke wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you very much. Rosemary anjĩra nĩwe ũkwenda ũka gũcokia ngatho iki, na nĩ aiganĩire nĩkĩo itanamwĩta. Mwathani akumie. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 124, ici ngũrũ nĩ 100, nĩruo tũkũnyita mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, Linda Paul, na kwaya nĩ gũtũtongoria. Oh
ciothe niĩ ndĩ kĩruru-inĩ kĩa ngũraumo, nĩ niĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ niĩ ndũre ngocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũnabii Habakuk atanakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ũhoro warĩ mũritũ mũno, arĩ mũndũ wa kũraramika, arĩ mũndũ wa kũnugunĩka, na akaria thĩinĩ wa Habakuku mũrango wa mbere akaũria Jehova, Jehova, nĩ nginya hĩndĩ ngũtũũra ngũkayagĩra na ndũnjigue? Ndũire ngũkayagĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũhinya, nawe ũkaga kũhonokania. Ũtũmaga ndĩonere gũgĩkwo ũũru, na ũkandekereria nyonage maũndũ ma ũremi nĩ ũndũ kĩ? Nĩ ũndũ rĩ, ũhoro wa gũtahwo na wa ũhinya nocio itũire mbere yakwa, na kũrumũkanĩrwo na ngiano ona ngarari. Tondũ ũcio watho nĩ mwagithie hinya, ona matuĩro ma ciira makaga kũhingio. Amu andũ arĩa aganu nĩ mathiũrũrũkĩirie arĩa athingu, na nĩ ũndũ ũcio matuĩro ma ciira makahotomio. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ngai tũhoe. Twakũgatha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku iria ũtũkinyĩirie mahinda maya, watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha tũikare magũrũ-inĩ maku nĩgetha ũtũrute na kiugo gĩaku ta ũrĩa ũkwenda. Kiugo gĩaku Ngai kĩigana tawe, na kwa ũndũ ũcio nĩ tũkũneana na kũrĩo nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarĩria na mwarĩrie ũrĩa ũkwenda, nĩgetha ũtũrute Mwathani kũrĩa ũkorete tũrĩ andũ a kũnung'unika, kũrĩa ũkorete tũrĩ andũ a kũraramika, nĩgetha wĩkĩre ngoro citũ hinya na ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Kĩaria kiugo gĩkĩ Mwathani, tĩkĩra kũhũthĩra niĩ ta ndungata yaku nĩgetha warĩrie ndungata ciaku, ũkĩmarathima na niĩ ũndathime, na kĩama nĩ kĩama ithuĩ nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani, nĩ kĩama niĩ nĩ kĩama ithuothe nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani, nĩ kĩama tũringĩirwo nĩ Mwathani. Gũkorwo twĩho rũcinĩ rwega nĩ wendo wa Ngai, tondũ angiugire nĩ ca nĩ ca, no oigire yes nĩ tiki nĩ ti, nĩ tiki nĩ tiki, ĩra ũcio ũngĩ nĩ tiki nĩ tiki, tondũ Ngai nĩ atwendire atũrehe nĩgetha tũigue ũrĩa ekwenda. Niĩ njĩtagwo Mũngai Paul Wahinga, makĩria ma ũguo Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa, kuma rĩrĩa ndatuire itua rĩa kũrũmĩrĩra Kristo atuĩke mũrĩithi wa muoyo wakwa ndĩ high school. Nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩ nyonete wĩhokeku wake mũingĩ. Kũndũ ũcio na ihinda rĩrĩ ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũnyamũra oke nĩgetha twaranĩrie kiugo gĩkĩ mahinda macio manini twĩ namo. Thank you ĩrĩa ndini tondũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora theme. Nĩ ndarĩ haha ta ciumia igĩrĩ ithirĩte, na hĩndĩ ĩyo twaroraga ũhoro wa the faith of a winner, kana wĩtĩkio wa mũhotani. Na Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ aningĩrĩirie na kiugo kĩrerwo ũhoro ũcio, ũhoro wa kwĩrutanĩria, na kiugo kĩrĩa Ngai ahete mũthenya wa ũmũthĩ kĩraria ũhoro wa gũtuĩka mũhotani na mũndũ wa bata, na gĩthũngũ ngũmĩtaga becoming a variable successful person in the kingdom of God. Na tũkũrora thĩinĩ wa Mathayo 6 kuma mũhari ũcio wa 25 nginya mũhari ũcio wa 34. Na kĩongo gĩa kiugo kĩrĩa ndenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ kĩraria ũhoro
wa ngoro ya kuhotana, a winning heart, ngoro ya kuhotana. Introduce sermon ĩno ndahuthira Habakkuk. Na ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Habakkuk rĩ chapter 3, ũngĩona mweke ũthiũ rĩthome, nĩ ũkora mũnabii wetagwo Habakkuk nĩakinyĩte handũ agakorwo mũndũ ũkũraramika mũno, mũndũ ũkũrora akona maũndũ mategwĩka ũrĩa magĩrĩire. Habakkuk agĩkinya handũ agakorwo mũndũ wa kũnung'unika na akaiyũrwo nĩ kĩeha, na kũndũ ũcio nĩoragia Ngai ciũria. Na nĩ hakinyaga handũ ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ maũndũ maritũha tũkoria Ngai ciũria, na tũkeyũria maũndũ maya marahanĩka nĩkĩ, Ngai ũrĩ okuo, waganu ta ũyũ ũgĩkĩka. Na kũndũ ũcio Habakkuk nĩ arorete akona kũringana na rũrĩrĩ rwa Isiraeli ũrĩa andũ mathiĩte makambia kwĩhoka Ngai ingĩ, magatiganĩria maũndũ marĩa magĩre mbere ya Ngai, na we ta mũnabii atanaheo ndũmĩrĩri nĩ anugunĩkaga mũno, nĩ atetagia Ngai. Na nĩ twĩkoraga maũndũ-inĩ ta macio ona ithuĩ. Kĩnyitithania kiugo kĩu na thĩinĩ wa Mathayo tũthomire mũrango wa 6 mũhari wa 25 na 24, kĩo kĩu kĩna ciũria ta 4 kĩũrĩtie. Ũngĩrora ũrĩa kĩambĩrĩirie kuma mũhari ũcio wa 25, nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gwĩtanga mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩa kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kĩũria kĩa mbere, kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Kĩũria gĩa kerĩ, ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, no Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene gũkĩra icio kana gũkĩra nyoni icio? Kĩũria gĩa gatatũ, na inyuĩ-rĩ, nũũ wanyu ũngĩhota kuongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Kĩũria gĩa kana, na nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Tananagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka ũrĩa ikũraga, itionanagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi, no ngũmwĩra atĩ Solomon arĩ na mwage wake wothe ndagemete o ta kĩmwe. Tondũ ũcio-rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ, tũkũnyua kĩ, tũkwĩhumba kĩ? Mwathani arogocwo Mwathani. Ĩro ũcio ũngĩ mũriganĩtie atĩrĩrĩ, ũkĩnugunĩkaga nĩkĩ angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai? Why do you always complain? Nĩkĩ gĩtũmaga ũrwo nĩ hinya rĩrĩa maũndũ macingimana? Tũragwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ tũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Na ũngĩthoma mũhari ũcio wa 23 thĩinĩ wa Mathayo icio 6, ĩkwĩrĩte wega mũno, ĩkauga atĩrĩrĩ, no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Na gĩthũngũ ĩkiuga, but first seek ye the kingdom of God and his righteousness, and no other these things will be added unto you. That is the simplest formula. Kaneo nĩyo formula ĩrĩa hũthũ mũno ithuĩ ta Kristiano tũbĩraga. Tũbĩraga nĩ tondũ tũtimathagia Ngai. Kĩuge Ngai thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7 kiugaga atĩrĩrĩ, hoyai nĩ mũkũheo, ringaringai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, mathai na nĩ mũkuona. Tondũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie atĩrĩrĩ, we nĩ ũgĩa na ihinda rĩa kũhoya Ngai rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ? Mũrie nĩgetha twaranĩrie, nĩ ũgĩa na ihinda rĩa kũhoya Ngai? Tondũ ĩkaga atĩrĩrĩ, menyithiai mabataro manyu. Nĩ ndakwĩrwo, yes nĩ oĩ, no nĩ arenda ũmwĩre. And therefore, ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ũthiaga ũkĩmũcokeria ngatho tũrĩa Filipi 4:6 gũthiĩ nginya 7 yugaga ũhoro wa gũthiĩ ũgĩcokagĩria Ngai ngatho ũkĩmũmenyithania mabataro maku, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku aigue kuma na kũrwe, nĩ tondũ nĩ ũmũbataire. No ndũgathondeke Ngai nĩ abatairio nĩwe. We nĩwe ũbataire ũ? Nĩwe ũbataire Ngai. Na kũndũ ũcio kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩratuonia atĩrĩrĩ, haha tũtũraga tũnugunĩkaga-rĩ, haha tũtũraga tũtangĩkaga meciria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũragera, maũndũ magatũgĩtĩra hinya, na tũkambia gũcaria maũteithio kũndũ kũngĩ, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũcio watwĩtire, na tũkambia gwĩyakĩra tũnyũmba tũngĩ, tũgatũra hema-inĩ cia kũnyũrũrio,
hema-inĩ cia kwĩmena. Roiskin nĩ tũkũrora rwĩmbo rũu thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ, na nĩ njũĩ kwaya itũ nĩ rwĩmbo rũu. Harĩinĩte akũiga atĩrĩrĩ, tiga gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara kana worship team. Ketuine wega. This is the key. Let's go. Kara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ, kana kwĩmena na kwĩthũra, Iburahĩmu ndarĩ mũigana wa irathimo ciakwa, niĩ ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ, kwĩmena kana niĩ njata cia Iburahĩmu ndarĩ mũigana wa irathimo cia. Na kũndũ ũcio mũini wa rwĩmbo rũu Ngai akamũhe ũguũrio, tiga gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara, tiga kwĩitanga, tiga gũcaria maũndũ na nakũu, tiga kwehenjeka ngoro nginya wĩcirie kuoya kamba wĩrute muoyo, tiga kũhinyĩrĩrĩka ũkirĩte, tiga gũikara hema-inĩ cia ũcio ũngĩ mũriganĩtie, tiga gũikara hema cia kwĩnyarara. Uma njotare mũigana wa njata, wone irathimo ciaku ũrĩa ciĩkĩte atĩa, cigana, ũtige kũhĩnja ngoro, depression na stress ciĩke atĩa, ciehere. Twĩkĩre hinya tũthiĩ rũgendo nĩ tondũ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ. Na kũndũ ũcio ndoka mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtangĩkĩra, do not worry, tiga kũmaka. Ngai ũcio wakũmbire thĩinĩ wa Filipi 1:6 yugaga atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nĩwe ũgoka gwĩka atĩa, we wakĩũrĩkia nĩkĩ, mweneguo ataũrĩkĩtie. Let us appreciate the Lord. He has great plans for us, and therefore tũtige gũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara, twĩhoke Ngai, tũtare mũigana wa irathimo citũ. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, niĩ ndirĩ nakĩo itaheirwo, menya wega na ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩna. Gũtirĩ kĩndũ kĩhinyĩte andũ ihinda rĩrĩ ta kũgĩa nganja, guoya na gwĩtigĩra. Rĩrĩa twetangĩkĩra na hinya witũ na ũmenyo witũ, twĩikagia thĩna-inĩ wa kwaga kũhingia ũndũ ũrĩa tũrendaga gwĩka, tondũ ũrehoka mũndũ waku hinya waku. Tũkarora Habakuk agĩthĩna ngoro na akĩyaria akona atĩrĩrĩ, surely Ngai no wĩtĩkĩre maũndũ maya mothe mekĩke twĩroreire. No Ngai nĩ amũcokeirie ũngĩrora thĩinĩ wa Habakuk 1:5 akiuga atĩrĩrĩ, akĩandresaga Habakuk, ta rorai ndũrĩrĩ-inĩ na mwĩonere ũhoro wacio na mũkĩmake mũno mũno, nĩ ũndũ he wĩra ndĩraruta matukũ-inĩ manyu na mũtiĩtĩkia atĩ nĩ ndĩraũruta ona mũngĩheo ũhoro waguo. Jehova agĩcokeria Habakuk atĩ he wĩra areka atĩa. Tera ũcio ũngĩ mũriganĩtie, he ũndũ Ngai areka. Ndũmwĩre wega he ũndũ Ngai areka. No nĩ tũrabatara twĩtĩkie Ngai nĩgetha tuone ũndũ ũcio areka. Na Gĩthũngũ ĩkugaga look at the nations and watch and be utterly amazed. Makio nĩ Ngai. For I am going to do something in your days that you would not believe even if you were told. Maũndũ marĩa Ngai aroige gwĩka, ona tũngĩkwĩra thaa ici, tũtũire twĩragwo pulpiti-inĩ ĩno, radio-inĩ, ma-TV-inĩ, atĩ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku, nĩwe ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Na thĩinĩ wa tũkĩrũga mwaka, Ngai aheire niĩ kiugo thĩinĩ wa Isaiah 45, kĩandĩkanĩre kanjĩra atĩ Ngai nĩ egũtũthiĩ mbere, atĩ nĩ egũtũnyita na guoko gwake, na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ atwaranĩte na ithuĩ kana ndatwaranĩte na ithuĩ? Nĩ tuonete Ngai kana tũtimuonete? Agatwĩra wega mũno egũtũnyita guoko, athiĩ agĩtũharaganagĩria tũthũngũri tuothe, atĩ acoke
atwikire na atuhe maritwa ma gutiika, atunangire mirango na maundu maria turona me maritu. Behold, ati kuma irathiro ria riua nginya ithwiro riario. Na kundu ucio ithuĩ twina wĩra tũngĩruta atĩ Ngai nĩ atwĩkĩire, githĩ tũtirĩ muoyo? Halo, ĩra ũcio ũngĩ, twĩ muoyo nĩ tondũ Ngai nĩ endete tũkorwo twĩ muoyo. Tiga gũikara hema-inĩ ciake cia kwĩnyarara, tara irathimo ciaku. Na kundu ucio Habakuk athiĩ na mbere gũcomplain, Ngai agĩcoka akĩmwarĩria, cũthĩrĩria, kwĩ maũndũ gwĩka. Rĩu we ũhinyĩrĩrĩkĩte ũkona rũciũ rwaku ta rũkinyĩte mũico. Mwathani aroiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũyũ mwaka tũraria ũhoro wa kũhotana. Kwa gĩthũngũ tũkuga form ni kujituma. Hata my moms tunawaona hapa, form ni kujituma. Form ni jitume. Kujituma nĩ rĩrĩ, nĩ kwĩrutanĩria. Ũmenye nĩ njarahũkire, ndĩ muoyo, rĩu reke ndute wĩra na moko makwa. Ngai arathime wĩra wa moko makwa. Tiga kurora ucio ungi, wona kirathimo gya ucio ungi ugakinya hihi tora doubt Ngai. Ukae ku doubt Ngai tondu you are the next candidate ya kirathimo kiu. Ucio ungi wona ekirwo uguo, Ngai witu akihana atia. Uga he is not a respecter of persons, uriekaga ni atiriri, ihinda riake ni rĩo rĩega. Ithuĩ nĩ kũrwo tũragwo nĩ hinya, tukambia gucaria shortcuts. Na tukaga kwĩhoka Ngai, tukambia kuhenio nĩ maũndũ. Tukaga kwĩhoka Ngai, tukecibia kana tugacibika maundu-inĩ maritu. Koguo riria watangika witikiragia guoya, wambiririe gucontrol muthiire waku guoya. Sunday ria ndari haha twaragia uhoro wa witikio twaragia uhoro wa witikio wa mundu muhotani, na tugaga atiriri, tuige guoya thi tuoe witikio. Kwa githungu tukugaga have faith, hold faith, retain faith. Tugwika uguo twi hamwe, that simple exercise. No moko maku ugwika uguo, have faith, then you hold it, then you retain it. Uguo na aria matoe githungu ni mekumenya ati ngie na witikio ndiwinyitire na wiikarage thiini wakwa. You see, ke tuthie hamwe. Gia na witikio, rather have faith, hold faith, retain faith. Uguo na mundu utaramenya ni amenya uria ndiga. Tuthie twi hamwe ringi. Have faith, hold faith, retain that faith. Na gutiri kindu kiega tondu ungirora thiini wa Mathayo 6 tugite inyuaka witikio kanini. Turathangania Ngai witu niki? Tukorwo ni hinya. Tarekei twigire na witikio ucio, na twitikire witikio ucio tuukurie na undu wa guthoma kiugo kia Ngai, tondu wakaga witikio waku na kiugo kia Ngai no ti maundu ma guku maguku thi. Na wige witikio ucio wina kirigiriro ati ucio wambiria wira mwega thiini waku niwe ugoka gukiurikiriria. Thii na mbere na kuga atiriri, ndenda gukumenyithia muthenya wa umuthi we wi makiria ya muhotani, na Ngai akuigiire maundu manene. Ni tutigage ikurwo ni hinya ni tondu rucio rwitu ni ruthaka. Rucio rwaku ni ruguthakara ona rwaritu ho umuthi ni tondu Ngai arakwira atiri uyu ni mwaka witu wa kuhotana. Na kundu ucio tugie na witikio ucio ati ni tukuhotana. Ona kuoneka hihi ta kwina mairia ati kiriro kiraragirira utuku rucini gukagia ki gikeno. Na tondu Ngai nĩeranĩire ati ni agutunyita guoko ni agutwarana na ithuĩ, tutikimwihoke na tumucuthiririe owe wiki. Kwa githungu ngwiraga andu atiriri, you are destined to be a winner, not a loser. You are destined to be a victor, not a failure. You are destined to be an overcomer and a conqueror in Jesus' name. Ati we wathiriirio ukorwo wi muhotani, ona guoka mihehu irakuonia nganja nigetha witikio waku wenyenye. Behold, ndukae kwenyenya, wihoke Ngai ni tondu ni Ngai mwihokeku. Tukuroraga maundu maigana ona makonie muhotani, to embrace the aspect ya mundu a winner, to be someone who embrace that winning. Kana as a winner, be someone who embraces kana wenyitire maundu maya. Wa mbere ni kuruta wira na kio. Kuruta wira na kio, hard work. Tukugaga atiriri, tigai rekei tutige kuhenio nginya na media ati ikira ciringi 99 na ni ukwihotanira ciringi 500. Ikira mundu wa mbere niwe. You see, andu mahenetio riu mbeca nginya ka M-Pesa karia witigeirie ni ciothi cihurite ki
thimo-inĩ gwa gĩthũngũ tũkuga gambling akĩ nĩ kũigĩrĩra tũmĩbira. You can just imagine kinya ladies nowadays nĩ moĩ kũigĩrĩra. Ta rĩu no arĩa maratheka nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga kũigĩrĩra tũmĩbira, ũkona mũndũ nĩ aigĩrĩra oimanaga kiritu thimo-inĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ sapati ngũre gwake, ciana nĩ cieteire kũrĩa, no nĩ aigĩrĩire tondũ game ya Man U na Arsenal nĩyo ũmũthĩ, na nĩ gũ predict ĩrĩa ekũhota nĩgetha aigĩrĩre mĩbira mĩingĩ ũrĩa ekũhota. Kindly gũtirĩ kĩndũ kĩa bure. Ĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie hakuna kitu cha bure. Mwambie mama kuna kitu ya tigai kuhenio gambling ati ciothi ikira utha ikira nĩ ũkũrĩa nĩ ũkwĩhota nĩ ũgũtuĩka mũhotani. Ũcio hotanĩte nĩ okia kwĩre nĩ maheni. Ĩra ũcio ũngĩmũriganĩtie nĩ maheni nini wewe nĩ maheni wacha wewe. Number 2, patience. Tukinyĩte handũ ta Kristiano tukaga gweterera. You see, tukugaga atiriri ati if you are losing the patience, you are losing the battle. Waga gweterera tondu Ngai ugite tumweterere. Twiki atia twetere. Ona Habakuku he handu ariaraizire uhoro ucio, no ngiurora thiini wa Habakuku 2 muhari wa 2 hari uguo ni ukuga atiri nake Jehova kumucokeria uhoro-ini ucio watumaga ndimukaire tondu ni akayagira Ngai. Akiuga atiriri Jehova akimwira atiriri akijokeria akijira atiri andika kĩoneki gĩkĩ mbaũ-inĩ igũrũ hamwe na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga arĩa megũcithoma o magĩteng'era. Verse 3 kauga nĩ ũndũ rĩ kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩa ihinda rĩrĩa gĩathĩrĩirwo, narĩo ihinda rĩu rĩhĩkĩte rĩkinye, naguo ũhoro wakĩo ndũrĩ nganja. Ona kĩngĩkorwo ta gĩgũikara mũno gĩgĩkahingio rĩ, we gĩta o gũkirĩrĩria ũgĩetereire, nĩ ũndũ ti-itherũ gĩtirĩ hingo gĩtakahingio na gĩtigatĩrio. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio ũngĩmũriganĩtie atĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio hoete Ngai na ũkona ta ikarire. You see, nĩ kĩoneki wandĩkĩte na namba nene no nĩ ũrehoka Ngai, no nganja nĩ iroka haha kĩ gatagatĩ-inĩ. Rĩu ũgagĩkinya ũgatuĩka mũndũ wa gũcaria ũteithio tũ shortcuts. Kehũthĩre mĩcara ndĩbange kenjĩke ona ko mwene nĩ warema niĩ ndahoire Ngai mwaka ũgũthira. Rĩu ũngĩ nĩ ũndũ wa hihi gũgĩthĩna ngoro mũndũ agakiuga karĩgani andũ arĩa arevi karĩgani Ngai ũyũ ona ndokaga ũyũ ona twamweterera wana wĩra watũ akehũre makombe niĩ njikare ndĩ sawa akarĩgani. So akagweterera Ngai tondũ wĩra nĩ wagi, so akaresort gũtuĩka drunkard. Mũndũ ũcio tondũ mwĩhoko nĩ wora niĩ ndĩmenyua ndokĩra nĩ ndikwenda kũmenya. Mũndũ akahũra makombe rũcinĩ ĩkinya thaa 1 thaa 2 rĩ arakinya ndaganu nigani niĩ ndĩrona thĩ ikarĩte ũguo ĩ sawa. Anyway, I'm just kidding no nĩ ũkũrora ũkona mũndũ ũcio ti kwenda no nĩ orwo nĩ hinya nĩ aga. Ĩra ũcio ũngĩmũriga nĩ kaba gweterera Ngai. Kiugo kĩroiga tweterere Ngai tũtegũthethwo, tweterere tũtegũthethwo tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai ahingie ũndũ ũrĩa tũrakĩ ũgoka ũtumbũrĩre haha wĩra area Dean. Toguo twaheo wĩra mwega na wagoreke tu appreciate Madam Rosemary atũrutĩra wĩra ũrĩa Ngai ekaga atĩa. That's a true testimony. Na nĩkĩo twĩragwo Ngai agwĩkĩra ũndũ ũkawonia andũ arĩa angĩ nĩgetha mũndũ ũragera ũndũ mũritũ ta ũcio. Toguo twaheo sequence ya maũndũ marĩa Rosemary agereire na mũciĩ wake no mena wĩra wa kwĩra Ngai thank you and behold you are blessed in Jesus name. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ sacrifice. Wa mbere tũiga hard work, wa kerĩ patience, rĩu twĩ sacrifice gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora. Waithũngũ tũkuga atĩ if you don't sacrifice for what you want then what you want becomes the sacrifice. Warega gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora ũndũ ũcio wetereire ũgũtuĩka thogora. So everything has its price. Ũndũ wothe nĩ ũrĩ thogora. Koragwo wĩ mũndũ ready kũrĩha thogora. Niko tayari kulipa gharama.
kulipa gharama So kulipa gharama ni kukaa katika imani katika Kristo, kujua ya kwamba Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu ako na mipango ni mie makane jema. Anyway, ate ucio warire thogora mutharaba-ini ni undu wakwa niyo kiumbe nyaranjiciria meciria mega na kundu ucio ri nie ndikurwo ni hinya nguriha thogora wa honokio ni uri thogora. Wokovu uko na imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu mimi sita. Karumbo kau agani mwariganirwo ketwiririkanie imani ile ya kwanza, imani aliyenipa Yesu mimi si wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi. Utauacha huu wokovu? Utaiacha hii adomweno moiga mtaiacha hiyo imani? Hapana, imweno mtaacha hiyo imani. Tena huu wokovu mtauacha? Wokovu ule wa kwanza, wokovu aliyenipa Yesu mimi sita. Toro ucio ngimuriganetie were wĩtĩkio waku igĩrĩra ratiri-inĩ nĩ ũtiganĩirie, ũhonokio waku nĩ ũtiganĩirie. That's an assignment for you today. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ consistency, nĩ gũkirĩrĩria o gĩkaga wega. Consistency nĩ atĩ nĩ gũthingata. Consistency is what transforms average into excellence. Consistency is the key. Consistency nĩ savi gũthingata. Thingata ũhonokio wa mwathani witũ Jesu Kristo. Tiga gũthiĩ na mĩĩrĩ. Thingata ũrũmĩrĩirie mũtharaba wa Kristo, ũkĩmenyaga ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nĩwe ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Faith is the victory. Have faith, hold faith, retain faith. Without consistency, you never achieve greater success. Waga gũthingata, wambia ũmũthĩ uge kwani nini hii sita shida hapa, hii shida hii aisi kuna ka shortcut ndakiumĩra na karĩa nduĩte, ũkariganĩrwo mũtharaba-inĩ wa Kristo. Haha nĩ handũ ha kũgegania, mũtharaba nĩ wa Jesu, hena gĩkeno thutha wa thĩna. Mũtharaba nĩ haha nĩ handũ ha kũgegania, mũtharaba nĩ wa Jesu, hena kaingĩ nini ndikũmũikaria kaũndũ kega tũraria. Discipline nĩyo ya gatano. Waithugu tukuga atĩrĩrĩ, motivation gets you going but discipline keeps you growing. Ona ũhonokio thĩinĩ wa Jesu nĩ ũrĩ discipline, nĩ ũrĩ mĩtugo mĩega. Tondũ rĩrĩ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko rĩ, kĩo kĩa Ngai kiugaga, koguo wĩtĩkio witũ no mũhaka ũtwarane na ciĩko. Na nĩgetha wĩtĩkio witũ tũrutithie wĩra no mũhaka tũkorwo na mũtugo mwega wa kũrũmĩrĩria ũguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. And therefore discipline in faith, discipline as a Christian, nĩgetha tutige gutukania. Tuache hii mambo ya kuchanganya. Kuna mwimbaji anasema mahangaiko na kuhangaika na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wafanye nini? Wamsahau Mungu, sababu Yesu umeokoka lakini unajichanganya. Kwa nini? And therefore discipline. So there will be days ukauga waikinya handu ringi ugagika ta uria urona no turarikanio form ni kujituma. Iyo ngi ya gatandatũ ni self confidence. Self confidence ni atiri ni kwĩĩtĩkia ati no hote, angĩkorwo ũcio ũngĩ nĩ ahotire ona niĩ no hote. Ngakuririkania kwĩna iheo iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, na kĩheo kĩrĩa niĩ ndĩ Paul ndĩnakĩo we tikĩo wĩna. Tiga gũcumĩkĩra kĩheo kĩa mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩ. We ta kena atĩ Ngai nĩ akwendete na akũmbire
we wa goro. Psalms 139 yugaga that before you were formed in your mother's womb, itano boda ya maito Jerry oyo wafeithi hai itano boda ya maito Ngai no wanjo nari na mibango mega ki iguru riakwa, na koguo onawe wombirwo wi mundu wa goro, wi mundu wa bata. Ira ucio kimuriganitie wi wa goro, wi wa bata, na ndukaneire ehera hema-ini cia kwinyarara. Mwathani arogocwo. Riu ni kurikia turarikia. Tiga guikara hema-ini cia kwinyarara ringi. Turugame taramoe kana kwe twaitua riu ati ngumaja ndare jata ta Ibrahimu ndare muigana wake wa irathimo iria Ngai ni anjigeire ona iria we akuige gakurikania atiriri ngirikiriria cabi ithatu. Three major keys of a winner. Cabi ithatu cia mundu muhota. We are talking of a winning heart. Mutikariganirwo ngoro ya gwika atia. Cabi ya mbere ri ni the key of purpose. Kumenya atiriri ndombirwo ni Ngai niki. Why did God create me? Tuiga Psalms 139 yugaga ni twiraga wega ati Ngai atumbire na mibango mega iguru ritu. Uririkanagia atiriri, purpose is the identification for the reason of your being. Gitumi giaku gukorwo wi muo. It's understanding the God-given special assignment that is unlocked within you. Ugo karirikanaga savieno ya kumenya gitumi niyo etumaga we wone rucio. Jeremiah within Jeremiah 1:4-5 ati itana kubada ya maitu wanyu ni ndakui akurikania ngwira you carry value within you. Everything is exactly suited for divine purpose iria Ngai atumire akube. Savio ege ni safi eo ya kioneki, the key of vision. Tuge kioneki. Tori ukimuriganite kioneki giaku ni kire. Kuri twi mweri wa 3 ni kuinukire orainukire. Uri ona kioneki no kirugamite. Ni ukiandikite na namba nene toguo twathoma Habakkuk 2. Amuria no andikite kioneki giaku. Mwire atiriri ona giikara no kirihinga. Mwire wega kioneki giaku ona giikara no kirihingio. Ona giikara no kirihingio na gitigutirio niguo kiugo kia Ngai gitu. Mwire wega gitigutirio koguo ri turorwo ni hinya niki na turaga kirigiro niki. Cabi ya mwisho ni ya kuruta wira na kio, the key of diligence. Kwa hivyo tugaga this is all about hard work. Gukorwo mundu wendete kuruta wira, tiga kwenda guikara tu o he. We ni warahukire, thank you Ngai. Hau nja kamugunda kau enako ika kaundu tunyani tuguo na ndugutinda ugithinda unywa wangi tondu ugutua hwaini murie ki uhonokie ciringi iriku uhoro nyuma na muingi no riu time ithire. So display your work and talent. Hard work is the spice of life. Mundu utarutaga wira nakio eragwo ni mundu kiguta na eragwo ndageke atia tondu ni mweku atia rangane ni njugite. So hard work is the spice of life. So to hold the power of diligence, work under no supervision, kwa mundu responsible, mundu ramenya uria areka, ni uremenya tiga gutahwo ni yundu ona kwarituha menyithia Ngai we muthinu na ni uthinikite menyithia Jesu mathina maku ni murata mwitikie gutire na murata ungi menyithia Jesu menyithia Jesu menyithia Jesu mathina maku mwitikie tire na murata ungi take menyithia Jesu wiki. We hau na muthenya wa umuthi ni ukwenda gutua itua uge ni njangite o kuraya ma ni ngwirira riu ndigane na ni njangite o kuraya nie ni ngwirira riu
nengoka Jesu harĩ we niĩ ndigego shanga Jesu thaitha niĩ nengoka harĩ we niĩ ndigego shanga tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ, no maũndũ-inĩ mothe menyithagia Ngai ũrĩa mũrĩendaga, mũkĩmũhoyaga, mũkĩmũthaithaga, ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Mwathani arogocwo. Atwĩna kĩmenyithia o gĩkĩ tu, mũnjĩtĩkĩrie tu ndagĩka ĩmwe tũikare thĩ, tondũ nĩ kĩriganĩire na no njohwo nĩ watho. Notice ya kuma wabici ya diocese twanagĩrĩra kĩamũro ta ũhiki na ndĩramwĩrire, na twĩna notice ya Evangelist Grace Eva Wanjirũ Kimondo Kamau, mũikari wa Mũkũi ACK St. Marks, ũrĩa ũkwenda ũtungataga kũrĩa Mathamase Home, na nĩ kwenda kwĩheana nĩgetha amũrwo thĩinĩ wa wabici ya Mũcemathi, igongona rĩrĩa rĩgakorwo kuo mweri 2 mweri wa kana mwaka-inĩ ũyũ kũrĩa St. James Cathedral Kiambu, rĩrĩa rĩgatongorio nĩ the Right Reverend Canon Charles Mushene Muturi, Bishop wa diocese ĩno. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ o wothe wĩna ũndũ kana kĩgiria kĩega na kĩiganu kĩrĩa kĩngĩgiria Grace amũrwo thĩinĩ wa wabici ĩno ya Mũcemathi, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuga rĩu. Kĩmenyithia gĩkĩ twakĩanĩrĩire mweri 15, koguo mũndũ ũrendaga kũraise complain wĩ mũcerere, tondũ wagĩrĩirwo nĩ kwandĩka marũa wiki ĩyo ĩrathirire 21 days before mũthenya wa kĩamũro. Na rĩu tondũ ndwakĩandĩkire, rĩu ũngĩandĩka nĩ mekuo atĩa? Horeria ngoro, tweterere mũthenya ũcio ũkinye, rũgamai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twagũtĩa mũno nĩ ũndũ wa kũreka tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũigue mũgambo waku Mwathani, na watũririkania atĩ ithuĩ twĩ bata makĩria kũrĩ we gũkĩra nyoni, na twakũhoya nĩgetha waũre ngoro citũ mĩrigo mĩritũ ĩrĩa tũritũhĩire ya gwĩtanga na kũrwo nĩ hinya kwĩmena na kwĩnyarara, tũiguĩre tha nĩgetha Ngai o ithuothe ũtũteithie o mũndũ kwĩhe value na kũiguaga we nĩ wa bata. Nĩ wega nĩ ũndũ wa iheo ici twakũrutĩra cia ngatho, mũhothi wa kwĩyendera, icunjĩ cia 10 ona indo cia project ciothe Mwathani twacineana moko-inĩ maku, tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ gũtũhe, na tũgagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũhe, nĩgetha tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri. Tũteithie Ngai kũruta ngoro citũ, nĩgetha tũtikarute wĩra mũnene ũguo wa kwĩheana na tũkaga muoyo. Tũiguĩre tha Mwathani, tondũ nĩ gũthingata tũrathingata muoyo na ũndũ wa gwĩtĩkia. Gĩtũrathime ona tũikarie wiki ĩno yothe twambĩrĩria, ũtũmenyerere, ũtũrĩithie na ũtũhithe o harĩa thũ ĩtangĩtũkinyĩra, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũriũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ.
mwĩthiĩrei na thayũ na mwĩgwatĩre kĩrathimo gĩa wiki ĩno nginya tukonana Sunday. Thank you. Amen. Hello, nĩ mũranjigua? Sorry mũtũrekere, hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩoka gĩcereirwo, na tondũ akristiano aya tũthomaga nao kanitha ũyũ nĩ akuma Bethlehem, maratũmenyithia kĩndĩ gĩthome ũrĩa kĩhana. Ithuĩ bamĩrĩ ya Jimmy Watĩrĩ Thamu nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Jacqueline Wanjikũ, na mũirĩtu ũyũ nĩ mwana wa Amos Ngũgĩ na Irene Wangari wa Ngũgĩ nĩ a Bethlehem. Maratwĩra tũnyitanĩre na gĩthomo kĩa macakaya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩcura. Gwĩciria gĩkinyĩte hau. Irene Ngũgĩ nĩ nyina ũmwe na mwanake ũyũ wamũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia, niĩ ngũmwĩraga ũrĩa gũgũthiaga, njĩtagwo Sarume Wanja wa Gĩtuaria, na ndĩ mũira wa Jesũ atĩ nĩ ahonokagia atumia na akamatũria, nĩ tondũ ũguo nĩguo anjĩkĩte. Nĩ thiĩte na mbere na kwĩrutanĩria ndĩna mwĩhoko atĩ ndatũrio thingu na ũtheru nĩ ngatũrania nake bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ njĩra nĩ igĩrĩ tũigĩirwo mbere itũ, haitũ nĩ gwĩthurĩra mũndũ njĩra ĩrĩa ekũgera. Ngai wa muoyo agĩtũrathime, tũkĩgĩa na kiumia kĩega kĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, tũgakĩona na kiumia Mwathani Jesũ enda. Ngai wa muoyo amũrathime. Rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria rũrĩa tũkuma naruo nĩ 307 na 238 iria ngũrũ, tũtongoretio nĩ kwaya.